Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwinyihiria muno Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia o Ngai athanite wike na ndwikite, githe ndukibatie ni gwika. Ndiui kana ni uri wamenya mwitio niguo uturaihagiriria na Ngai. Ndiui kana ni uri wataũkwo mwitio niguo utumaga turiganirwo ni Ngai. Ngoro citu ni ithuthikangite muno, ngoro citu ni ciagite thayu ni tondu wa matuiro ma cira wa Jehova. Yesu we mwarereria
wĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake, agĩũka agĩgũcaria, agĩgũthambia na maithori, akiuna cuba wake, agĩkũhaka maguta, agĩkũhura na njuĩrĩ ciake, akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao, korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia, okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Kwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma ciira wa Jehova. Arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai witũ,
thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, kĩgongona kĩrĩa twĩhokeirwo ni nawe nĩ tondũ wa gũtungata Ngai ũyũ. Ona tũtagĩrĩire, ona tũtakinyanĩrĩtie ithimi, Ngai agatwĩhokera handũ ha kũrokaga, ona tũtarĩ atheru, ona tũtarĩ agĩrĩru, Ngai agatwĩhokera handũ ha kũrokaga, tũkoiga tu Jesũ nĩ Mwathani. Wĩ karibu sana arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa Mwathani. Rekei tũhoe nĩgetha tũrie atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte haha rũcinĩ rũrũ, tũgĩkwĩra atĩ we wĩ Ngai. Aya nĩ arata aku, Jehova nĩ tondũ nĩ aruti wĩra hamwe nawe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kũrĩa ũtũhete. Ndũrekete twangange, ndũrekete twagage, ũrekete tũkirĩrĩrie nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ Tuesday, tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ kũndũ kũingĩ kũrĩa ũndũmĩte nĩ thiĩte, nĩ nginyĩtie ndũmĩrĩri yaku, arĩa maiguĩte mũthamaki ũro maiguĩrĩra tha, arĩa makararĩtie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũrotũma mororowe ngoro. Watũmaga Musa kwĩ Firaũni, no nĩ wamenyaga nĩwe ũmĩtie ngoro ya Firaũni, ũkĩenda ciama na morirũ ciĩkĩke thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ arĩa mororowetie ngoro makaigua na makarũmĩrĩra mũgambo waku. Arĩa magagĩte mahe gĩkindĩrio, na arĩa matarĩ na mwĩhoko ũmahe mwĩhoko. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ manene. Thikũ icio ngoretwo itarĩ kuo, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũhũthĩrĩte ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Nĩ ũnjiguĩte, nĩ ũthikĩrĩirie, nĩ ũnyamũrĩte Ngai. Nyamũrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya makirĩrĩirie wega-inĩ waku, aya makirĩrĩirie mahoya-inĩ ma rũcinĩ, magakirĩrĩria mahoya-inĩ ma hwainĩ, magakirĩrĩria ũtungata-inĩ ũyũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya matagagĩte na aya matorĩtwo nĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ona mĩnoga ya mwĩrĩ ĩno nĩ ũmĩthengetie. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwerũhĩria hinya. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhonokia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngagĩtheria na ngakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ngetĩkia hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na niĩ, hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Jesũ, ambanĩrĩria na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ. Aria na ithuĩ, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, ndũkae kwaga gũtũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ũtũhũthagĩra tuo ta kĩndũ kĩa wĩra. Na kĩndũ kĩu gũtimakanagia ũrĩa gĩkoragwo gĩikarĩte kana kĩiganĩtio, no nĩ ũtũhũthagĩra tu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici, ndaria ũtugi waku kũrĩ ndungata ici. Ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ, Mwathani, ambanĩrĩria hamwe naniĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
ndaguthaitha giiturura hariwe we mwene ngoro yakwa ihitho wakwa murumu ndaguthaitha we Ngai wakwa thondekera ngoro ino ndungihitheka na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo winamure ngoro ino tare na thayo mushayo nitayaga maithori njitaga uriri wa ngoro ino niehererie maruo weheragia ruo Ebeneza utorora ruothe kwĩhokera ngoro ino kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo.
Mwathani arogocwo muno mukiriega ndungata na ngombo cia wira wa Ngai mwiho na mwena thayo wa Mwathani na mwena gikeno kia Ngai ni njui ni munyitiriire kigongona wega na mukanyitirira wira wa Ngai wega na ngagia na mwihoko na inyui ona inyui giai na mwihoko na kigongona kia Ngai kiria gitari hindi gicenjagia kana gikagaruruka. Ngoretwo ndiri utungata-ini na ngoretwo ndina thayo mwingi muno wa Ngai na ni wega ni tondu wa Ngai ona kuhotithia kurikia rugendo rwiho rurari na moritu maingi bara nyingi na kururikia ni Ngai na ni kuri andu ndirahe appointment ikafail rigi twika rugendo tuthiite ni turemagwo ni kumagara muno ndukaigue wina thina na ndukaigue uhatiririkite kuri andu ringi marakoragwo makihura thimu ngakorwo ndirahota gucokia wega no kaigua ni ta ndina irio kanua kana ni ta ndina handu njohetwo. Bwana asifiwe sana. Ni haria riri ndungiaga ringi kuoya thimu imwe ni insistagwo muno no ugakira Ngai ni thengio ni tondu wa maundu mothe. Ningenetio ni Ngai ni tondu rugendo ruria twambiriirie na Ngai na tururikitie na Ngai. Nigo kena ni kuririkana riria Musa atumagwo kwa Firauni ni ambaga guthagathagwo ni Ngai na ni ambaga kuhariririo ni Ngai. Nduri wona undu mwega ta kuhariririo ni Ngai. Mwathani arogocwo. Nduri wona undu mwega ta kurithio ni Ngai. Nduri wona undu mwega Bwana asifiwe sana ta gutwarana na Ngai. Tondu ono githio tungane na mathuki bara utungane na marima mugutumi niwe ukumenya kuri ukugerera mukwiri umagara niwe ukumenya kuri uguthiira. Ni wega ni tondu wandu aria makoretwo nao mari utungata-ini wa mahoya na magakorwo maguuriirio ni Ngai undu uyu no uri ungi maundu maya na maria mangi. Ngai amurathime ni tondu ni munyitiriire wira wa Ngai na njira njega na tugakorwo turi no tungata urari muritu wa Pastor Monica no kathira no goka wega o rugendo-ini uru ni utunganite na maundu mega ugatungana na maundu mathaka oho ugatungana na maundu maritu no mothe ukera Ngai ni thengio. Mwathani arogocwo. Ningenaga muno ni tondu wa andu aria manyitagirira na njira ino na iria ingi na kwenda gukujuriira hali kwenda kumenya uria uhana uria utari uguo tu. Undu ucio ni wikiraga ngoro ino yakwa hinya na tugagitheka muno na andu aingi na ngakena na ngera Ngai ni thengio. Ningenete ni andu turugamite nao mahoya-ini othe arata akwa ni makinyite ndiagite arata na makinyite thiini wa bururi wa Kenya. Ngai witu amurathime muno na mwe karibu sana, karibuni Kenya na Ngai amurathime na mwike wega. Uguo ni ngocete Ngai tondu ni nyonete Ngai na ndiraririkanirio ni Ngai ndiri rugendo-ini ruru hindi Musa iguire torwo ni hinya ni tondu wa rugendo rwa kwa Firauni no Ngai witu amwikiriire hinya thiini wa nyumba ya Firauni ya uthamaki akimuria Musa rekia ruthanju ruru nyitite ruthanju ruru arurekia ari na rithe witu ni hari undu ngwenda gukuguuriria na ni hari thiri ngwenda gukuhe tondu wi murata wakwa. Rwathire mwena wa Firauni. Ruthanju rwa Musa rwathire mwena wa Firauni. Na rwathire mwena wa Firauni atia tondu rwatuikire nyoka. Na ni kiama kia mwisho, ni kiama kinene, ti kia mwisho sorry. Na ni hinya urendwo wonekane, ni unene urendwo wonekane, na nginya kiria wuma nakio moko Ngai uyu ni akiruta moko-ini maku akwira kiige thi gecoka mwena uria ungi wa uthamaki.
iyo ni revelation Ngai araheire nera makia muno nera ngegia muno ati ruthanju rwa Musa rwacokire mwena wa Firauni tondu mwena wa Firauni wale wohinga wale wa maheni wale wa kuhataniriria na wale wa rogi. Bwana asifiwe sana. Uguo ruthanju ruru rwa Musa naruo na ndari na kindu kingi moko rugicoka mwena wa Firauni na rugisupport Firauni. Bwana asifiwe sana. Andu makirora makiona ruthanju ruru rwatuika nyamu ya thi, nyamu nene, nyamu njiru, nyamu njongi. No nguru-ini ya Musa ni amenyaga ndaigua tandire omurunde, ndaigua tandeketio, ndeciragia arekia ruthanju rugutuika nyoka, ndeciragia na Ngai atutithukanie na maroho mothe ma nyoka, Ngai atutithukanie na maroho mothe ma wara, mohinga ma maheni, mothamaki makugarurukaga riria wiruo-ini, mothamaki makugarurukaga riria wiruti-ini, mothamaki makugarurukaga ndagika ciaku cia mwisho. Ni makoragwo thiini wa thuri, magakorwo thiini wa atumia, magakorwo mothamaki macio magakorwo thiini wa anake na airitu ona ciana nyinyi. Na riria nake Firauni onire ruthanju rwa mundu wa Ngai rwatuika nyoka, akimenya uthamaki uyu wake wina hinya na ni kigeranio kiritu muno. Ndiu kana ni turanyitanira na ndiu kana ni uratahuko. Bwana asifiwe sana. Ngai ni Ngai akireka Firauni na atigire thito yake, agire ogo wake, agire oraguri wake na agire hinya wake. Na tondu ruthanju rwa Musa ni rucokire mwena wa Firauni, ruthanju rwa Musa ni rucokire mwena wa Firauni, ari na rithe witu onake Firauni yoka akirekia thanju ciake, nogo wake, noraguri wake na mahinya make, nohoi wa mihianano wake, onaguo gituika nyoka. Bwana asifiwe sana. Musa akirigwo, mundu uria wi hatikaine haha ni Musa, ari na rithe witu. Ningienda unyitwo muno no taukwo muno. Mundu uria wi hatikaine muno haha umenye ni Musa. Mundu uria wi ruo-ini umenye ni Musa. No menye ni atiganagirio ni andu megwitwo Amiriamu, agatiganirio ni Haroni, magathie na makambiriria kigongona gia kuhoya ngai cia Baali. No menye Miriamu ari koya master, ari muini. No Ngai gitini giake gio thamaki arugiriria ngoro ya Musa, akimenya nyoka ino ni kumiathiriria ng'aragu na nyota na hota. Bwana asifiwe sana. Ikiambiriria kuria nyoka cia Firauni, ikiambiriria kumeria nyoka cia Firauni. Mutheru hau ni hwa akengeirio thiu na agikena, tigona cia tuika nyoka. Ruthanju rwakwa rwina hinya tondu mwene thi niwe umbite nyamu ici, niwe woigire ni kugie. Ngai ni Ngai. Na ririo ni nyoka cia Firauni ni ciathira, mugambo ugiuka ukimwira Moses, oya muti waku, akioya ruthanju rwake akirutamburukia rugicoka muthingi. Niguo Musa amenyire muthingi uyu enaguo ni mwamure wa gutongoria Isiraeli, akimenya muthingi uyu ni mwamure wa kureithia andu a Ngai, akimenya muthingi uyu ni mwamure wa kuorota kiria Ngai arenda orote. Ari na rithe witu tugukorwo wi hari-ini teno ya Musa, gukorwo ukinyite mwisho, gukorwo ukinyite handu noko na maundu ni ta maiganana,
ukona maundu ni ta mahanana ni kuri undu utahananite no thamaki wa thi ni kuri undu utaringithanagio no thamaki wa iguru uthamaki wa iguru ndungiringithanio no thamaki wa thi uguo ndukae kurwo ni hinya Musa Estate House ruthanji rwake rukimugaruruka rugithie mwena wa Firauni no iguru ritiagarurukire Ngai uyu ndacenjirie Ngai uyu ndagarurukire mwathani arogocwo iguru ritiacenjirie no ugarurukwo ni aratothe no ugarurukwo ni andu othe na nginya na mwakinya kiama-ini wone maundu mothe marorio na kuri andu aria muragicira nao ona wathikiriria jaji agitua cira wa mugunda ucio wanyuka igwa woi ni twatunywo mugunda woi ni ndatuirwo kuragwo woi ni ndatuirwo guthira ndukamake kwi iguru rigaruraga mugamba waritio ni muthamaki kwi Ngai ugaruranagia maundu mothe Bwana asifiwe sana kwi Ngai wikaga undu ndagika iria yagireire mwathani arotuiguirira tha onake Firauni onete ni ahota nonete ni ahotana angikorwo maratingira State House ngamanyuithia roho wakwa ri indo ciao ciothe igakigaruruka igagituika nyoka ri ithia ndio matikire rungu rwa maguru makwa ithia ndio matikire moko-ini makwa Bwana asifiwe sana na nyoka ya Musa ni yamakirie Firauni Ngai ni Ngai ari na ritu ona wakorwo kinyite muthia ona wakorwo ni uritwo ni hinya ona wakorwo nduri na thayu gia na thayu uri hotanaga ahotanaga nginya wi kuu thiini kwa muthamaki ukahurwo na roho wa guoya andu othe magakagaruruka magasupport muthamaki Bwana asifiwe sana ndukae kwaga thayu bewi ugite nayo ya gukiririria bewi ugite nayo ya gweterera Ngai witoro gutoranaria na ndukamake ni rugendo ruria wambiriirie ndukamake ni rugendo ruria nyitite kwina uria uratwarana nawe andu anyu makwehereire by the way andu anyu moigaga brother yao ni yaritire andu anyu moigaga my sister ni yaritire ni makwehereire ndiu kani uramenya wi wiki rugendo-ini ruru wi wiki na rikorwo ndirerire mundu ngina rikorwo ni tariria arutwo magithuragwo eriri mukomaniriria riu we wi wiki tondu nocio mutoranite nake ndukamwihoke arona kuria na kunyua na wero no tungata wi wiki rugendo-ini arona kwihumba gatani muthemba mwega na weroria makunia meku maguthaithana Bwana asifiwe sana aroria maguta maria manungi wega meha na weroria muhu wihuririe nigetha uthaithe Ngai Bwana asifiwe sana Ngai arotuma uthere maitho Ngai arotuma uthere meciria Ngai arotuma ngoro yaku ithugunde maundu mega Ngai ni Ngai Bwana asifiwe sana uthamaki uria wi thiini waguo ndwitigagira ona ungigarurukwo ni uthamaki wakwa Firauni ruthanju ruru rwa Musa no ruru rwatongoririe Isiraeli na tondu Musa ni ataukitwo ti ruthanju rwa kawaida ona Isiraeli rikinegena riu tarora mbuto ya mundu gwitwo Firauni ithutha
Musa nawe ndiũĩ kana nĩ ũkoragwo na mũtwe mwega, ndiũĩ kana nĩ ũratwĩciria meciria ma thayũ, woka kũninithia kĩrĩndĩ rũĩ-inĩ, rĩrĩ nĩ iria, haha hatirĩ njĩra, ndiũĩ tũkũgerera kũ. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa Musa tambũrũkirie rũthanju rwake akĩarĩria maĩ, akĩhutia maĩ, o Ngai ũyũ akĩyonania ningĩ ndagĩka-inĩ ya mũico. Isiraeli ona magĩaga na rũgendo rũhũthũ nĩ kũimagine kũrĩa marĩ. Githĩ haha hatiuma iria ĩ, maĩ maya mambatĩte ũguo rĩu twĩ rungu rwa iria mita magana maingĩ, macio maĩ o kũu, na barabara ĩkĩũma makĩmenya ũyũ nĩwe Ngai, Ngai wa mawĩko, Ngai ũrĩ tha. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũkae kũrwo nĩ hinya, kirĩrĩria ũtoranie to nĩ ũgũtorania. Nĩ kũrĩ andũ makumaga thutha nĩ tondũ wa gacai karĩa ũgũraga, nĩ kũrĩ andũ makumaga thutha nĩ tondũ wa kamũgate karĩa ũmaheaga, nĩ kũrĩ andũ makumaga thutha tondũ nĩ monaga no umuramuru. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, na tũtikae gũ-compromise, tũtikae gũ-compromise, twĩtĩkie Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ o nginya ithirĩro rĩa mahinda. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkorwo nĩ hinya ona rĩrĩa wĩ ruo-inĩ, ndũgacenjie meciria maku tondũ wĩ kĩgeranio-inĩ, ndũkae kũgarũra ngoro yaku tondũ wĩ kĩgeranio-inĩ, ndũkae kũreka mwĩrĩ ũyũ wanangwo nĩ Saitani tondũ wĩ kĩgeranio-inĩ. Na ona wakinyio maitho-inĩ ma mũthamaki, ndũkae kũinaina, ndũkae kũpanic, ndũkae gũtebeba. Ona ngoro yaku ĩngĩgĩa na gwĩcokia na meciria maku magĩa na gwĩcokia, mwĩhe anga nĩ ndĩ na mahĩtia tondũ andũ aya othe nĩ mathiĩ mwena wa mũthamaki. Ndũkae gũtahwo meciria, Ngai no egũka na aroka ndagĩka ya mũico, na aroka ona nginya kĩrĩa ũnyitĩte gĩkũgarũrũkĩte. Ngai ũyũ aroka ona kĩrĩa ũnyitĩte gĩcenjetie gĩgathi mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ ũkoraga kĩratũ gĩaku nĩ kĩgarũrũkire na wambĩrĩria kuona ona bodyguard ya mũthamaki ena kĩratũ ta gĩakwa, na andũ nĩ amwe, andũ nĩ amwe. Ona ũrĩa mũtumia wa mũthamaki ngĩohetwo njuĩrĩ wega kũmũkĩra, ũkambĩrĩria gũtahwo nĩ maũthĩ marĩa mekũu na maũndũ marĩa magũthira. Ndũkae gũtahwo nĩ ũndũ, kirĩrĩria ũtorie mathĩna marĩa ũkũgerera na mwĩrĩ ũyũ. Mwathani arogocwo. Ndũkae kũmakio nĩ ũingĩ wa andũ, ndũkanamakio nĩ ũingĩ wa andũ. Kanitha wa Ngai ndũroraga namba ya andũ, kanitha wa Ngai ũmakagio nĩ kiugo kĩa Ngai na ũthingu na ũtheru. Na nĩkĩo Jesũ atũheire namba nyinyi, atĩ harĩ andũ erĩ kana atatũ magakorwo magomanĩte, andũ erĩ kana atatũ, ũcio nĩ kanitha mũihũru. No ũcio nĩ kanitha ũtabatiĩ kũinaina wĩ thĩinĩ waguo. No ũyũ kanitha naguo nĩgetha ũtuĩke mũkamilĩkĩku nĩ ũrathoma kiugo kĩa Ngai, nĩ ũratongorio nĩ ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ atĩ ũmenye nginya kĩrĩa wĩ nakĩo ndagĩka ya mũico no gĩkũgarũrũke, na andũ monage haiya nanga nĩ Musa wĩna mahĩtia tondũ rĩrĩ tarekei twarie ta andũ, nanga Musa onake nĩ mũcogothi tondũ rĩrĩ nonga Firaũni aragĩthiĩ gwake, nonga kwanja arathire Musa nginya rũthanju rwake rũramũgarũrũka, aragarũrũkirwo nĩ maũndũ mothe. Mũndũ ũcio ti mũndũ wa Ngai,
mundu ucio ti mundu wa Ngai. Aragarurukirwo nginya ni ruthanju rurathie mwena wa Firauni na ruratwikire nyoka iria nene ya Firauni. Niiguaga iria Firauni oimagaraga nayo ta makaruthanju ru na kanithari. Kanitha ni uri gwataniro na thirikari tondu riri angikorwo maundu ma kanitha marathie makagaruruka magasapotia thamaki ri, angikorwo athamaki na kanitha ni maranyitana, anga indo ici ni imwe ti imwe no ni imwe kuri aria mahoyaga thamaki wa nduma ni imwe. Kanitha iria irarugama no thamaki wa nduma no thamaki uria urarugama no thamaki wa nduma ni amwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai, ni kuhingicwo meciria tamaka arathire kweli etwite muringi wa ciama aragarurukwo ni kila kindu nginya thanju ciake irathura kaba guikara kwa Firauni. Bwana asifiwe sana. No kuri Ngai wetereire one matua maku uria matarie, kuri Ngai wetereire one ngoro yaku uria itarie, kuri Ngai uruthireirie one meciria maku uria mahana. Bwana asifiwe sana. Ndukae gutengerania na kirindi, ndukae gutengerania na andu, ndukae kurwo ni hinya ona riria wakinya muico, ndukae kwaga thayo muru na moro wa ithe witu ona riria uraigua hatiririkite muno. Ndukae gute mwihoko waku uria wihokete, ndukae gute mwihoko waku. Kiririria utorie mathina ma mwiri uyu, maruo ma mwiri uyu. Kiririria utorie maruo ma thino itari gikindirio. Ona wakinyio mwisho indo ciaku ciothe ikugaruruke, andu akuothe makugaruruke, aria muoine nao makugaruruke, aria ureciragia niwe mekubutira teniwe meguikiria kura ugakora maroiga ni ambo muti iguru na ni amwe aria maringiirwo ciama ni Jesu Kristo, ni ambo muti iguru, ni ambo. Ndukae kwaga thayo. Bwana asifiwe sana. Na ndukae kurwo ni hinya. Ngoro ya gukiririria ndikitie kumenya ni kiheo kuma kwi Ngai. Ngoro ya kwaga kugarurwo meciria ni kiheo kuma kuri Ngai. Ngoro ya kwaga kuinaina ni kiheo kuma kuri Ngai. Ngoro ya kwaga guthugunda maundu ma uru ni kiheo kuma kuri Ngai. Uguo ngoro iyo yaku ni kuheo hetwo ni Ngai. Tonda kurora ni ndirona wi maundu-ini macio mothe. Mwathani arotuiguirira tha muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha. Kiririria, umiriria, eterera, tondu Ngai ni Ngai. Ngai ni ari hinya na Ngai ni ari hoti. Maundu maingi maria Ngai andutite na ngoro ino na meciria maya ni ngocete Ngai muno. Na ni kwambiriria turambiriria wira ari na rithe witu, na nikio rona wi kigeranio-ini kiu nikio rona wi kigeranio-ini kiu. Bwana asifiwe sana. Nikio urona wi kigeranio-ini kiu, no ndukae kuinaina, ndukae kumaka. Ni ugutoria, ni ukumira, wetereirwo hani urumane ugwe kigeranio. Wetereirwo hani to ni uikaine wi muhiu na kwaria uru warie uru ugwe kigeranio kila. Bwana asifiwe sana. Wetereirwo hani. Ngai witu ni Ngai.
uge nĩ ndĩraiguire mũkĩnjũkĩrĩra nĩ mũkũndambũra tiga kwĩgũtha gĩthũri. Bwana asifiwe sana. Matũ maku ona maigua ndeto itarĩ na kĩguni, ndeto itarĩ na kĩene, tigana nacio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ arĩ tha. We wĩ mũtoranĩrie, we wĩ mũririkane, tiga kuma reri-inĩ. Mũgithi ũngiuma reri-inĩ hani nĩ kũnina ũninaga andũ. Ngai witũ nĩ Ngai. Ndona ndandĩkĩrwo by the way, rũthanju rũngĩatuĩkire mũrũthi kũrora ũrĩ mwena wa Musa. Bwana asifiwe sana. Tokorwo ũngĩatuĩkire kĩndũ gĩa kũmakia mũno Firaũni na kĩrĩa Firaũni kĩmũnine. No tondũ nĩ ũrutani wa ithe witũ na nĩ ũrutani wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ ũrutani wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, nĩ ũrutani wa Ngai ũrĩa twendete ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũgimare. Kũgimara nĩ kuuga atĩa? Yaku ĩgakorwo nĩ na ca yaku ĩgakorwo nĩ ca. Mwathani arogocwo. Yaku ĩgakorwo nĩ na ca yaku ĩgakorwo nĩ ca. Ndiĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ca ya mũndũ wa Ngai ona igũrũ riugaga ca, nĩgetha kiugo kĩhinge atĩ Ngai nĩ ariumaga thutha matua ma ndungata ciake. Ndiĩ kana nĩ ũĩ yaku ona igũrũ kugagwo ũguo nĩwe wetagĩrĩrwo. Matua maku reke magocithie Ngai, matua maku reke matĩithie Ngai, matua maku reke makenie igũrũ rĩrĩ. Mwathani arogocwo mũno na Ngai nĩ mwĩhokeku. Matua maku nĩ megũtũma ona kĩrĩa kĩhurunjũkĩte gĩaku gĩcoke moko-inĩ maku, nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Nĩ ndĩreciragia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo guoya. Ndĩrakora guoya, ũngĩtuĩka mũndũ wa guoya, ũguoyohagio nginya nĩ kĩrĩa ũnyitĩte. Korwo Musa arĩ na guoya, angĩambire gwĩtigĩra rũthanju rũrũ anyitĩte. Bwana asifiwe sana. Oige atĩ rũthanju rũragarũrũka rũgatuĩka nyoka, no ũtetigĩrĩte nyoka. Rũthanju rũragarũrũka rũgatuĩka nyoka, rũo ndikwenda ũhoro waruo. Bwana asifiwe sana. Niĩ rũrũ ndingĩrũkua kana rũtware kanitha-inĩ ningĩ rũkamũrwo, na nĩ wamũrirwo. Wamũrĩirwo kũrĩa Mount Sinai. Niĩ mũhunjia, rũrũ rũthanju ndĩrathire naruo rũragarũrũka rũratuĩka nyoka, ta rĩu mũikare naruo. Niĩ ndirĩ mũhoi wa mĩhianano, ndingĩtĩkĩra ona ndingĩrũkua moko makwa matirĩ manyita kĩndũ gĩ thahu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩathire rũhoero na rũrehwo ndĩrwamũre na ndĩrũitĩrĩrie maguta na rũhĩa. Bwana asifiwe sana. No akĩaga guoya akĩmenya niĩ na rũthanju rũrũ no ũrĩa Ngai angĩenda kũndua, no kĩrĩa Ngai angĩenda kũndua. Niĩ na rũthanju rũrũ tũrĩa Ngai. Menya nawe na indo icio wĩnacio mũrĩa Ngai. Nĩkĩ wĩnakĩo
utahetwo nĩ ithe witũ. Nĩkĩ kĩu wĩna kĩo ũregũtha gĩthũri ũkoiga nĩ thigino yaku? Nĩ Ngai. Kaĩ andũ acio angĩ matathiginaga? Ndũmenye nĩ hinya na ũtugi wa Ngai, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai agakũhigia na agakũhe ũmenyo na agagũtaara, ũkahota gwatha na gũcontrol ciringi ĩyo nyitĩte na guoko gwaku. No ũkene mũno ũngĩmĩrekia thĩ ĩgarũrũke ĩtuĩke thahabu, na ũngĩmĩrekia thĩ ĩtuĩke nyoka, ũngĩcitwara ciothe kanitha-inĩ. Kanitha nĩkuo gũtwaragwo wara, ũhinga, maheni. Bwana asifiwe sana. Kĩu wĩna kĩo nĩ ũtonga ũhetwo nĩ Ngai. Kĩu wĩna kĩo nĩ ũtonga ũrekereirio nĩ ũthamaki wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩwe ũgũgũtaara maũndũ maku. Ndũkamarorie irima-inĩ rĩrĩa, marorie irima-inĩ rĩrĩa. Indo ciaku ndũgacirute kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩna wara, kĩna ũhinga, kĩna maheni. Indo ciaku cirute kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ciringi yaku ndũkamĩtware kĩgongona-inĩ kĩa nyoka, ndũkamĩtware kĩgongona-inĩ kĩa maheni, kĩa mbara, kĩa wara, tondũ nĩwe ĩgũthũkia meciria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũĩ harĩa ũrecirĩtie gũthiĩ, ũrĩa hatariĩ, amba ũtuĩrie ũmenye kana nĩ Ngai ũgũtũmĩte ho. Ndĩreciririe kana ũhoro ũcio wa mũndũ ũgwĩtwo Moses, tondũ Ngai nĩ akoretwo akĩnduta mũno mũno mũno. Gĩthomo kĩritũ ariũ na arĩ ithe witũ ti gĩa gũthomithio nĩ mũndũ. Niĩ nĩ Ngai ũnjĩthomithagĩria, nĩ Ngai ũnjũhĩgagia, tondũ korwo nĩ ũũgĩ wa andũ ingĩanathinĩkanio. Korwo nĩ ũũgĩ wa kuma kũrĩ andũ, ona korwo kũrĩ maprofesa mathomithĩtie ma university mangĩtĩaga na niĩ. Ũũgĩ wa gũthomithio nĩ Ngai nĩ mwega ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ ndũthiraga. No kĩrutwo ũhoro wa mũndũ, nĩ ngoragwo ngĩmenya Ngai agĩthomithia ũhoro wa Musa wiki, no kareherwo Musa ũcio kamuonio ekana kanini. Ndĩrakorire Musa atuĩkĩire njamba maĩ-inĩ, atuĩkĩire mũndũrũme maĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Musa atuĩkĩire mũndũrũme maĩ-inĩ mwana mũnyinyi. Korwo nĩ kana ka ihinda rĩrĩ karario nja thikũ ĩmwe, nĩ homa, nĩ malaria, nĩ pneumonia, no Musa akĩũmĩrĩria nginya kũrĩo nĩ rwagĩ. Atuĩkĩire mũndũrũme maĩ-inĩ wa thikũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ arĩ na ũgitĩri wa igũrũ. Atĩ nĩ niĩ ngitagĩra, niĩ ndĩ Jehova Ngai. Nĩ niĩ ndũragia, nĩ niĩ menyagĩrĩra. Ngai nĩ Ngai. Menyo nawe watuĩkire mũndũ ũnyinyi-inĩ waku. Watuĩkire mũndũ ũnyinyi-inĩ waku. Tondũ nĩ kũrĩ ingĩ mwaciarirwo nao na matiatoririe. Angĩ magĩkua nĩ malaria, angĩ magĩkua nĩ pneumonia, angĩ magĩkua nĩ kũhĩa. Nowe ũgĩtoria iria-inĩ rĩrĩ rĩa ũũru, iria-inĩ rĩrĩ rĩa kũhithwo, iria-inĩ rĩrĩ rĩa ruo, ũgĩtoria kĩeha-inĩ gĩkĩ gĩa gũikara ithanjĩ-inĩ na ti kuo mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Watuĩkire mũndũ ũnyinyi-inĩ waku, ũguo Ngai nĩ akũĩ. Ona ũkĩgerera kũrĩa guothe ũgereire, Ngai arakwĩra ũrũra tu.
no ũrĩcoka haha mwana wakwa, tigai gũteanga mahinda. Ngai witũ nĩ arĩ tha, Ngai witũ nĩ arĩ hinya, tigai gũteanga mahinda na mathaa. Na nĩkĩo Ngai eririe na Jeremia akĩmwĩra, ono tano boda ya nyũkwa nĩ no ndakũĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũmĩrĩru wa Musa aũrutire thĩna-inĩ, na aũrutire iria-inĩ rĩu ahithĩtwo, rũĩ-inĩ rũu ahithĩtwo, ona ndakayaga, ona ndarĩraga. Akiuga mũndũrũme nĩ kwĩyũmĩrĩria no ngũkũra na no ngũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ arenda ndute. Ona niĩ no ngwĩĩkĩra hinya Ngai, ona we wĩĩkĩre hinya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, uge nĩ ngũtoria, nĩ ngũthamaka. Ona wagerera mĩatũka-inĩ, mahiga-inĩ, ũyũ Ngai ndegũtiganĩria. O harĩa kũgitĩrire ithanjĩ-inĩ rĩ, nĩatwaranĩte nawe na nĩarehanĩte nawe wega. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩarehanĩte nawe wega na ndegũtiganĩria, na ndereka ũnyitwo nĩ pneumonia cia ngoma ona wĩ maĩ igũrũ. Ũcio nĩ ũgitĩri wa Ngai. Ona ndereka ũkorore ona wĩ ithanjĩ-inĩ na kwĩna heho mũthenya na ũtukũ, ona gũtarĩ heho rĩ, ona kwĩriũ ũngĩtinda maĩ-inĩ rĩ, no ũrĩa thimũra. Ũcio nĩ Ngai wa ũgitĩri. Ũguo Ngai nĩwe ũtwĩrĩragĩra. Rekei tũgerie gwĩka wega tũkenie Ngai ũyũ na tũgocithie Ngai ũyũ watwĩtire, tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra. Ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ nditũ no nĩ hũthũ. Ũũgĩ wa Ngai ndũtaũkĩkaga nĩ ũũgĩ wa thĩ. Ũmenyo ũrĩa tũrĩ naguo rekei ũkorwo umanĩte na kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũtikae gũcambithia ũũgĩ wa Ngai na ũmenyo wa Ngai na ũtaũku wa Ngai, tondũ nĩ ũtaũkĩtwo. Ũguo no gĩka ũguo ũreka nĩ ũtaũkĩtwo, nĩ wĩyũĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai. Ndĩreciragia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo mbũrũrũ, na nĩ kũrĩ kũndũ gĩthũngũri gwĩtagwo kĩa mbũrũrũ. Ngwĩciria nĩ kĩa mbũrũrũ, na niĩ ndĩraria ũhoro wa mbũrũrũ. Iraro nyingĩ nĩ ithũkĩtie maũndũ. Itindo nyingĩ nĩ cieheretie wega na ũtugi wa Ngai. Tiga mbũrũrũ. Kindĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai, wĩthomere kiugo kĩa Ngai, ũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa tũthomagĩrwo nĩ our mom Reverend Rachel. Ũnyite ũhoro ũyũ, ithuĩ twakĩnyita. Ũrumie ũhoro ũyũ. Niĩ nĩ njũĩ we nĩ ngũgũkinyia matu-inĩ wona wathĩkĩra kiugo gĩkĩ. Nĩ ngoiga nĩ ndanyitĩrĩire ngoro ĩno ĩ thutha wakwa na niĩ ndĩ mbere. Bwana asifiwe sana. Twĩ raini-inĩ twetereire gũthomwo marĩtwa, tũheo muoyo wa tene na tene, tondũ ithuĩ tũtigũthinĩkanio nĩ igũrũ. No nawe kindĩria. Mbũrũrũ ti njega. Mbũrũrũ ti njega. Kindĩria kiugo-inĩ gĩkĩ, kindĩria thamaki-inĩ ũyũ, hatirĩ njĩra ĩngĩ.
kinderia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai nĩ arakũrora akona we nĩ ũragaga, we nĩ ũrorũra mũno, ndũgũkĩgwĩra njĩra nĩ gũthigina na kũnoga. Kinderia kiugo-inĩ kĩa Ngai, kinderia ũthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai, kinderia thĩinĩ wa ũrutani wa kiugo kĩa Ngai, no tige kũrwo nĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na wakinderia, Ngai arandeithagia gũkinderia nĩ gũkwehagĩrĩria stress cia maũndũ maingĩ mũno, tondũ na maũndũ maingĩ ũraringithania. Gũkinderia nĩ gũkwehagĩrĩria mĩnoga mĩingĩ mũno. Tarĩu andũ arĩa matwarithagia ngari haha, arĩa ndoiga arĩa matwarithagia, ndinoiga arĩa marĩ, arĩa matwarithagia ngari, ũngĩthiĩ ũkore handũ hekĩtwo accident njũru, ũndũ ũcio kũingĩraga, ũkainia mũtwe, ũkaigua gĩtangĩka. Kuma hau accident ĩ haha, ũgoka ũkamĩkora, ũkamĩrorera, ũgagĩkora andũ nĩ makĩoywo kana nĩ kũragĩthiĩ ũrĩa kũragĩthiĩ. Kuma haha wamĩhĩtũka ũthiaga na speed ya 5, nĩ kuona wateng'era nĩ ũgwĩka accident ta mũndũ ũcio. Woka haha ũkongerera speed 2, ũgathiĩ na 7. O ũrĩa ũrathiĩ ũkĩmĩraihagĩrĩria noguo ũthiaga ũkĩriganagĩrwo. Ũgĩkinya haha ũrathiĩ igana rĩa 50, tondũ nĩ ũriganĩirwo nĩ maũndũ marĩa ũkorire bara, na nĩ ũtigire kũmaka, ona nĩ ũtigire kũhũra kanua. Bwana asifiwe sana. Ũthiaga ũkĩeheragĩrio, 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 ũgathiĩ na mbere na rũgendo rwaku. Ũgathiĩ na mbere na rũgendo rwaku. Ũguo maũndũ marĩa ũrakora barabara-inĩ matigakũmakie na matigatũme ũcenjie. Ndũngĩkora accident haha uge atĩrĩ, hĩ, na hau mbere njũĩ nĩ kĩharĩ, ũgarũrũke wambĩrĩrie gũcoka. Ũrio wacoka nĩkĩ? Nĩ mĩtino ĩrĩa ĩ barabara ĩyo andũ makuĩte gũkua, niĩ nĩkĩo ndacoka. Gũtirĩ ũcokaga, nũ ũrĩ wacoka? Bwana asifiwe sana. No ũngĩcoka rĩ, githĩ to ũgĩtirwo kĩguoya? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmĩhĩtũkaga ũkera Ngai witũ, ririkana andũ acio, na ũririkane arĩa matigwo nĩ andũ ao, nowe ũgathiĩ na mbere na rũgendo. Kana nĩ harĩ mũndũ ũrĩ wacoka nĩ tondũ nĩona accident, nĩona ikuũ barabara-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũcokaga. Ona ũthiĩ ũkĩoya ici ngari nĩ nditũ, ici ũkariganĩrwo mathĩna marĩa ũkũhĩtũka thĩinĩ wamo, maruo marĩa ũgũtũngana namo, maithori marĩa ũgũita wĩ rũgendo-inĩ, nĩ megũkuongerera mileage kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ megũtũma ũmenyeke we wĩ mũndũ ũtarĩ kĩguoya, wĩ mũndũ wa gũkindĩria, na wĩ mũndũ mwĩhokeku, atĩ ndũcokagĩra rũgendo gatagatĩ. Nĩ ũgwati gũcokera njĩra gatagatĩ. Nĩ ũgwati gũcenjia mĩkĩre yaku ya maũndũ, muonere waku wa maũndũ, ũrĩa ũrateithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ĩkaguo. Ndũkae gũcenjio meciria nĩ maũndũ. Nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Kirĩrĩria, tondũ we wĩ mwĩte.
Andu aria tena aria thure na aria mure nio meragwo makiriririe rugendo ni ruritu. Mundu mwaganu wa mwira akiriririe ri no kumwira akiriririe waganu-ini. No we ndirakwira ukiriririe nigetha tutorie. Ndirakwira ukiriririe nigetha tumirie mbere no. Ndirakwira ukiriririe na umiririe muno. Utegutinda ukirora maundu maria uhitukiire thiini wamo. Utegutinda ukirora maruo. Utegutinda ukirora mathina. Menya Ngai ni ari na mubango mwega iguru riaku. Roho wa kurura Ngai aroguthengeria. Roho wa kiagago Ngai arogutigithukania naguo. Roho cio wa bururu ndironire andu aingi ni marutite ngukuma ituo-ini mathiete. Na ndironi roho wa ngukuma ni roho gwati muno. Rĩngĩ nĩngenagira Ngai ni kundwara training yake tondu ni githomo gikoragwo gikiritu. Ngukuma itagwo atia na githungu? Niyo tik kana ta jirai ari na rĩthĩ witũ. Ngukuma ici iriaga ng'ombe. Ndugatongorio ni roho wa ngukuma tondu ndukuranaga mahinda na mathaa. Ndugatongorio ni roho wa ngukuma tondu ukayaga riria ruo rukinyire, riria thina ukinyire. Bwana asifiwe sana. Ndukae gutongorio ni roho ucio tondu ni roho gwati. Ni ndona niyo tik. Ino ngukuma ri ng'ombe ikiugu ri ngukuma ndikuranaga ikamenya ng'ombe ni yendio. Ithamaga na ng'ombe yayo. Ino ngukuma ri ndimenyaga ng'ombe ni yaingira githinjiro ndihotaga gwithara. Ino ngukuma ri ndimenyaga ng'ombe ni yatinio mutwe haijuagi inyitagirira haha gutu-ini. Ndimenyaga ng'ombe ni yendirio, ndimenyaga ng'ombe ni ingirire githinjiro, na ndimenyaga ng'ombe ni irengirwo mutwe haijuagi. Ndimenyaga ningi mutwe ucio ni wagurwo ni mundu ungi utari na tha. Ngukuma ndikuranaga ikuaga gikuo kia ng'ombe. Ndugakue gikuo kia mundu ta ngukuma. Mwathani arogocwo. Eherithagio ni ng'ombe andu makienda kuria na kunyua thufu. Ngukuma ndimenyaga mutwe ucio ni utiganire na mwiri. Ndimenyaga mutwe ucio ni ugurirwo ni mundu ungi utari na tha wa utwara mwaki-ini. Ngukuma ndimenyaga no riria yaigua ni yaigirirwo mwaki-ini niko harwe haragwe karorio mwaki-ini ikuaga gikuo kia ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Ndukae kugia na roho wa kwaga gwitaukwo na kwaga kwimenya. Uhoro wayo thiragira hau. Ndiramenya mutwe ni utinirio ng'ombe. Ndiramenya mutwe ni wendirio thi ukario rurimi no gatherukio thufu. Na riu ni atwarwo mwaki-ini na tiwe kwendagio ni ng'ombe kwendagio. Mwene kuriga mutwe uyu kana kuthondeka ndoima na bata na ngukuma oima na bata na mutwe athia athondekere andu moke marie karurimi ga 5 karurimi ga 10. Ni ukoraga andu marite raini makiria mahungu na mutwe gwitu githunguri cietagwo nguku. Waigua ndiniria nguku ya 5 ukamenya ni kuhungu ni ihungu ria ng'ombe. Bwana asifiwe sana.
ndugetikire gutongorio ni roho wa gukoma. Ikara wĩiguĩte na wĩmenyete, ikara wĩiguĩte na wĩtaũkĩtwo, ndũkahane gũkoma. Ndimenyaga kiugo kĩrĩa ĩramenyerete kũrĩra rĩ, ng'ombe nĩ thamirio na yatwarwo gĩthĩnjĩro, ĩkuaga gĩkuũ kĩene. Na ithuĩ nĩ twakuĩrĩirwo nĩ Jesu Kristo mũtharaba-inĩ, tũtigũkua ta ngũkũma. Iyo tumekataa. Ndũgetĩkĩre gũkua mũrigo wa gũkua ta ngũkũma, na Ngai atũteithie. Ona ĩkĩigĩrĩrwo riko, mũtwe ũcio ũkĩigĩrĩrwo riko nĩgetha ũrigwo, ĩng'athagĩrio hau, ĩkoragwo ĩrĩ o hau, na mũtwe ũcio woyagwo ũgaikanio hau, ũgathambio, ũgakoyanio hau, ũgaikio mwaki-inĩ, ũgacoka ũkeherio na guoya ũkĩeherio. Roho wa gũkũma Ngai ũtũtigithũkanie naguo, Ngai ũtũtigithũkanie na ikuũ iria itarĩ citũ. Bwana asifiwe sana. We no wĩtuire ngũkũma tondũ we wĩ mũhe roho wa gwĩtaũkwo na kwĩmenya, tondũ we wĩ mũhe ũũgĩ wa Ngai. Niĩ no ndĩtuire ngũkũma atĩ ndiramenya ũũru ũgĩũka, ndiramenya thĩna ũgĩũka, ndirataũkwo nĩ mbara iria ciĩkuo. Roho wa ũũgĩ Ngai arotũhe, roho wa ũmenyo Ngai arotũhe, Ngai arokũiguĩrĩra tha, Ngai ũyũ arokũhotanĩra, Ngai ũyũ arokũririkana, na Ngai ũtwehererie roho ũyũ wa kwĩrigwo. Tondũ ngũkũma ndimenyaga ng'ombe ĩkĩendio, ĩthiragĩra mwaki-inĩ, gĩkuũ gĩtoima kĩayo, gĩkinyithagio nĩ mwene ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũririkane mũno, Ngai agũtoranĩrie mũno, Ngai akũhe ũũgĩ. Nĩ ihinda rĩa andũ gũtua matua mega na marũmu, gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai arokũnyita guoko arĩ we, Ngai arogwĩkĩra magũrũ maku hinya arĩ we. Bwana asifiwe sana. We ndũgũkua gĩkuũ kĩrĩa ndaimono irabangĩra andũ a Ngai gũkua, ndũgũkua hau taenda. We ndwendetio kũrĩ mũthĩnji, ndwendetio kũrĩ mũthĩnji we, na ũnjigue, na ndũngĩgũrĩka, tondũ thogora ũrĩa ũrĩhĩirwo nĩ wa thakame harĩa mũtharaba-inĩ. Thogora ũrĩa ũrĩhĩirwo nĩ wa thakame harĩa mũtharaba-inĩ. Arĩithi aingĩ mena tũhiũ, ahunjia aingĩ mena tũhiũ, na no andũ a Ngai mararenga ngingo. Menyerera ndũkarengerwo ngingo ho. Menyerera ndũkoinĩrwo ngingo ho. Menyerera rũciaro rwaku rũtikagonyerwo ngingo hau. Rũciaro rwaku nĩ rũgitĩre, we wĩ mũgitĩre na wĩ mũhotanĩre, na we ndũgũkua ta ngũkũma gĩkuũ kĩa ng'ombe. Iyo tumekataa. Ũguo thiri ciothe cia igũrũ iguragĩrio andũ arĩa Ngai endete. Mũndũ wa kũigua kaigua, wa gwĩtĩkia getĩkia, wa gũkararia gakararia. No mũgambo ndũkoiga ndũiguĩte. Nĩ ũrutani wa Ngai nĩ mwega gũkĩra ũrutani wa mũndũ.
ona we ukirutwo ni Ngai ni wega gukira ukirutwo ni mundu nacio ndumiriri cia Ngai irotuika cia gugukinyirira ona riria ukomete ona riria utareigua ndumiriri igokaga na nikio onaga Ngai akiugaragia na cioneki na iroto tondu Ngai ndari hindi atangikuhe uhoro tondu wi wake ukomete Ngai agakwariria ugithie na njira Ngai agakwariria Ngai akwaragiria nginya riria ukomete tondu ni Ngai Ngai akwaragiria na iroto na cioneki tondu ni Ngai no nake Saitani ni ohigite ni kwendia redia andu a Ngai makue gikuo kia ngukuma ni twarega ona ciana citu itigukua gikuo kiu kia ngukuma gia kwirigu gikuo gia kwaga kuimenya gikuo gia kwaga gwitaukwo Ngai arotuteithia muno Bwana asifiwe sana gikuo kiu gia kwaga kuimenya na gwitaukwo tutigukua ithui na ni ndugamite kigongona-ini mwanya-ini iguru riaku tondu ikua na ruciaro rwaku hau takufa na ndwendeka we ndukwendio asa wi mugure wagurirwo tene na thakame ya gaturume Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni muiguana Mwathani arogocwo muno roho wa gukunina ni mubange no ni twitithukanitie na ikuo ici cia tuhu mutheri cia mundu kwaga kwimenya na gwitaukwo ona ruciaro rwaku ni rubangire njama no Ngai ndekureka runyitukio ona we wi mubangire njama no Ngai ndekureka nyitukio Mwathani arogocwo ni kuri andu makuonaga makorio gakua ri ko tangithinika no thire Ngai ndereka ukue gikuo kia ngukuma roho wa kwirigwo kwaga kwimenya gwitaukwo wa ngukuma ni twetigithukania naguo Bwana asifiwe sana Ngai arokuririkana Ngai arogutoraniria Ngai arokuhe ugi umenye athinji ni mendetie ruru ni mendetie ruru na turendia ruru ni tondu wa kuria na kunywa na ngumo na igweta Ngai arotutigithukania na uru wothe kaba mutigari andu 5 a Ngai andu 5 a Ngai Bwana asifiwe sana gukira ruru runene rutareta uko kaba kwimenya na gwitaukwo ndireciririe uhoro cio gukomenderoiga ona igithinjiro ng'ombe tang'etwo mutweri korwo no ihote kuruga ng'ombe ĩyo ĩngĩ ĩgathinjwo rũciũ rĩ no ĩrũge no ndiumaga ikaraga o hau ikaraga o hau Bwana asifiwe sana reke twambe tuheo rwĩmbo ni DJ nigetha tuingire thiini wa ibuku ria Jeremia ni tuthomete Jeremia 22 na ni twakinyire kamuraini ga 10 na no ko ndirenda tucokere Bwana asifiwe sana na ga 11 na haria hangi roho wa Ngai agututeithia Jeremia ni 9:08 kirikano iki kinene gia Gikuyu na Ngai amurathime tuheo rwĩmbo nigetha tuingire thiini wa ibuku ritu ria Jeremia 22 kamuraini ga 10 tuthie na mbere no tugi uria Ngai atuhaririirie
nĩgĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩgĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũcokereria na nĩũĩ gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Na ũmenyo wa kũmenya ithuĩ
twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 22 nĩ njĩragwo rĩmwe nĩ njugaga narua Jeremia 22 verse 10. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ na nĩ twathomire hau nawe na tũkĩarangia atĩrĩrĩ tigai kũrĩrĩra mũndũ ũrĩa mũkuũ ona kana mũmũcakaĩre no rĩrĩ rĩrai mũno mũndũ ũrĩa mũrindũre nĩ ũndũ ndarĩ hingo agacoka kwao ona kana acoke kuona bũrũri wao ũrĩa aciarĩirwo. Nĩ twathomire laini ĩyo na tũkĩaria maũndũ matiganĩte na ngwĩciria nĩ waririkana harĩa tũkinyĩte rĩu Jeremia 22 na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũthomete kuma Jeremia 1 nginya 22 ũtaũkĩtwo atĩa nĩ ũhoro wa Jeremia nginya haha tũkinyĩte, ũtaũkĩtwo atĩa nĩ kiugo kĩa Ngai nginya haha tũkinyĩte, tondũ nĩ tũthomaga na tũgacokera laini rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ na ndiũĩ ũtaũkĩtwo atĩa na ũtaũkĩtwo atĩa nĩ ũhoro wa ũtungata wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 11 nĩ ũndũ ha ũhoro wa Shalumu mũrũ wa Josia mũthamaki wa Juda ũcio wacokire gũthamaka ithenya rĩa ithe Josia o ũcio warindũrirwo akiuma kũndũ gũkũ. Jehova ekuga atĩrĩ ndakahũndũka acoke ona atĩa. Ngwĩciria nĩ waririkana ũhoro ũcio. Tareke tũthome laini ya 12. No rĩrĩ kũndũ kũu mamũtwarire arĩ mũgwate no kuo agakuĩra na ndagacoka kuona bũrũri ũyũ ona rĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa kũrĩrĩra mũndũ mũkuũ nĩ twaririe na nĩ ndanyitire ndũmĩrĩri nyingĩ mũno na ngĩkwĩra nĩ harĩ gũcakaĩra mũndũ na nĩ harĩ kũrĩrĩra mũndũ na tũkiuga ona arĩa tũkuithĩtie aciari, arĩa tũkuithĩtie ciana citũ, arĩa tũkuithĩtie athuri, arĩa tũkuithĩtie atumia twĩtĩkĩre gũtiga gũtũũra tũmarĩragĩra, tiga gũtũũra kaburi-inĩ ũrĩraga. Oya ikinya rĩa wĩtĩkio. Nĩ kũrĩ matahotaga gũthomithia ciana atumia matigĩrwo tondũ atũũraga arĩraga na mbeca enacio.
nĩ kũrĩ athuri matahotaga gũthomithia ciana matigĩrwo, no mateithirio nĩ andũ ao na mbeca nacio, tondũ wa gũtũũra ũrĩraga na gũtũũra wĩgiritanagia na gĩkuũ kĩa mũthuri guo, gũtũũra wĩgiritanagia na gĩkuũ kĩa mũtumia waku kana mwana waku. Na hau nĩho andũ aingĩ marutaga depression, kwaga gwĩtĩkĩra, gũtũũra ũrĩraga, gũtũũria kĩndũ gĩthahu kanua-inĩ gaku, tondũ Ngai witũ ndakoragwo Ngai wa arĩa akuũ, ũguo kĩimba nĩ gĩthahu. Na tigana rĩu andũ matarũmagĩrĩra watho mũno. Isiraeli tene ũngĩahutirie kĩimba waikaraga nja ya itũũra thikũ 7 nĩgetha ũthahũke. Ngai witũ nĩatũteithie twehere kaburi-inĩ, tũrĩrĩre andũ arĩa rĩu marindũrĩtwo nĩ mawaganu, matahĩtwo nĩ mawaganu, tũmarĩrie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtegũcenjia kana ũkũgarũrũka. Tũmarĩrie ũhoro wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ruo-inĩ rũrĩa wanagerera thĩinĩ waruo, tiga gũtũũra ũririkanaga ũndũ ũmwe. Nĩ kũrĩ atumia matarekaga andũ marie. Nĩ kwenda ũkona rĩtwa wa ndigwa tarĩ nickname kana tarĩ rĩtwa ithaka. Rĩu gũtũũra ũrĩraga nĩ tondũ wa rĩtwa rĩu. Ngai arotũteithia. Ona wahĩngwo ũgĩthiĩ na njĩra ũkũigua ũrahĩngwo nĩ tondũ wĩ mũtumia wa ndigwa, ũngĩũka kũrũngwo mahĩtia ũgũtuĩka ũrarũngwo tondũ wĩ ũkũigua ũrarĩngwo, kambia kũrĩra ũkiuga ko mũthuri wakwa ho mũtingĩũka kũnũnga, na rĩngĩ ũrarĩria ũndũ mwega, ko mũtumia wakwa ho mũtingĩanũnga. Mũrathekerera nĩ tondũ mwana wakwa nĩ arakuire. Ũgatũũra ũrĩragĩra mũndũ ũcio wakuire. Ndiũĩ kana nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marindũrĩtwo, arĩa matahĩtwo, tũmenyerere mũno matikae gũkuĩra mabũrũri-inĩ ma ũgeni. Nĩ kũrĩ andũ matahĩtwo nĩ waganu, ndũgakuĩre bũrũri-inĩ wa waganu. Nĩ kũrĩ andũ matahĩtwo nĩ mehia, ndũgakuĩre bũrũri-inĩ wa mehia. Nĩ kũrĩ andũ matahĩtwo nĩ maũndũ matiganĩte ma thĩ ĩno, ndũgatahwo nĩ maũndũ ma thĩ ĩno, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũteithie na Ngai atũrũĩrĩre. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga kũguũria mũtharaba, niĩ njaragia cia Theophilus Church na Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ithuĩ tũtiguũragia mĩtharaba. Ngai witũ ti Ngai wa arĩa akuũ, nĩ Ngai wa arĩa me muoyo. Inyuĩ mũguũragia guũria igĩ kwanyu, ithuĩ tũtiguũragia. Ona wona weta Theophilus akaga gũka ũkamenya nĩ wĩtĩkio wa kanitha wao. Na gũtirĩ kanitha ũtarĩ watho, gũtirĩ nyũmba ĩtarĩ ya watho. Ithuĩ maroho macio tũtimarahũraga, tũtiarahũraga ngomi, tũtithiaga iririkano icio. Ona ithuĩ twakuithiria aciari na tũtikuga atĩ nĩ mariganĩire, tũtimaririkanaga, tũtithiaga gwĩka magongona kũu mbĩrĩra-inĩ. Igongona rĩa mbĩrĩra-inĩ rĩrutagwo nĩ ago na aragũri, na andũ arĩa matenda Ngai, a Freemasons, na andũ arĩa mahoyaga ndaimono, tondũ nĩ kwagarara watho wa Ngai, tondũ watho wa Ngai, Ngai witũ igĩte nĩ Ngai wa arĩa me muoyo. Mwathani arogocwo. Ona mũndũ wendete kũingĩria ũndũ ũcio nĩ Mariamu, nyina wa Jesu Kristo, arokete mbĩrĩra-inĩ tene kũrora ũrĩa ũkuĩte, agĩkora nĩ kũriũka, ona ainũkire na indo ciake iria arĩ nacio, mĩthaiga mĩnungi wega. Bwana asifiwe sana. Korwo nĩ akorire Jesu kaburi-inĩ rũgendo rũngĩrĩ ũndũ ũngĩ, no akorire nĩ ariũkire, na akĩona mũthuri ũrũngiĩ hau mwena-inĩ, akĩanjia kũmwĩra njĩra harĩa mũmũigĩte mũmũrutire nĩkĩ. Aigua mũgambo akĩigua nĩ wa Jesu Kristo, ti wa mũriũ. Rĩu haha nĩ mũriũ wa Ngai,
Bwana asifiwe sana, tondu ni atoretie gikuo na agatorania kwa ngoma. Agithi kumuhumbiria kimwira sa ndie ndirakinya uthamaki-ini tondu moko ma mundu wanja no mathahe. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Uguo tigagai kuririra andu aria makuite. No ndinoiga ndugacakae. Bwana asifiwe sana. Na uhoro ucio ni warituhiire andu aingi muno. No nikenaga ni andu aria mari aitu matirakaraga, ni ciuria moragia magacokerio. No mundu tari witu wo thamaki ucio ungi athiaga akenegenaga. Ngai witu arotuiguirira tha muno. Ariu na arithe witu, ni ihinda ria andu moime tuburi ni matige kuririra andu aria aku, matige urimu wa gutura na ngasibu. Baba witu ni akuire, nikio tutathomire. Wewe mwega wina nyukwa, wewe mwega wina thoguo, ni kuri matigirwo uguo mari toto ovana. Na Ngai ni amekite maundu mega, tona cio ciana icio ni ciumire tuburi-ini igitiga kuririra aciari yao. Bwana asifiwe sana. Riri ni ihinda ria kwariria andu aria tahene maundu mathi, ria kwariria andu aria matahitwo ni ndawa cia kulevya, ria kwariria andu aria maritwo ni njohi ya muthondekano, ria kwariria andu aria me mawaganu-ini matikae gukwira weru-ini ucio wa waganu, matikae gukwira waganu-ini ucio. Ngai atuteithie muno na Ngai atuhotanire. Bwana asifiwe sana. Ariu na arithe witu, ni ihinda ria kwimenya na ni ihinda ria gwitaukwo. Na matua maria ugutua ndugatuire family yanyu, utue wi wiki, tondu we niwe mwite. We niwe mwite. Ni kuri maundu-ini tutari nyitanira nginya na aria tuciranirwo nao. Ni kuri maundu tutari katumakenie. Taira ndirari mwitire thiguku, na thiguku iyo ri ni itura ritu na andu aitu, no ni athuri atheri. Ngirega tondingihota. Andu megukoma magiciria ni kurianira ni kunyuanira na maundu mega mureka, ni kore ciama-ini cia athuri. Tondu andu ni atahe ni kuria na kunyua, andu ni atahe ni bash, ni pate after pate. Riu andu marekora waganu-ini. Ni ihinda ria kwariria andu, tumere riri ti ihinda ria kwigangara na kuria na kunyua, riri ni ihinda ria kugoca Ngai. Ngai uria utari hindi acenjagia kana akagaruruka. Bwana asifiwe sana. Tondu andu ni marinduritwo maundu-ini maingi muno, andu ni matahirwo maundu-ini maingi muno, andu ni matahitwo ni waganu wa kuonania njaga ciao nigetha mone gia kuria na gia kunyua. Andu ni matahitwo ni waganu wa kwaria maheni, andu ni matahitwo ni waganu wa gwika maundu mataragocithia Ngai, makarindurwo maundu-ini macio. Uma cioho-ini icio thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Muthenya wa Friday kuma thaa 4 nie na timu yakwa tugakorwo kuria kundu gwitagwo kwa Maiko Githunguri.
nĩ ũndũ wa kwarĩria mbeũ njĩthĩ ĩrĩa yohetwo nĩ njohi na ndawa cia kũrebia. Aya marindũrĩtwo maũndũ-inĩ ma thĩ. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na nĩ wĩra mũritũ, no nĩ nyonete Ngai na njĩra ya magegania mũno, na njĩra nditũ mũno, atĩ harakinya handũ arĩa mendagia bangi, arĩa mendagia ndawa cia kũrebia makerehe, magetwara moko-inĩ ma thirikari makoiga nĩ ndanoga nĩ wĩra ũcio. Na nĩ wĩra ũrutĩkĩte. Ngai arotũiguĩrĩra tha, Ngai arotũhe hinya, ona gũtuĩka no ũndũ ũgũcoka ũrehe mbara nditũ, no makiuga marũa ithuĩ tũtigũkorwo ho, ithuĩ twathiĩ twahanda tũrĩhandaga tũkainũka. Amen. Tondũ nĩwe ũkagucia irio. Ndũgaikare ũrimũ-inĩ wa thĩ. Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhonokia. Na ndĩretĩkia ũrĩa Ngai aharĩrĩirie nĩ tũgwĩka guo. Na nĩ wĩra ũrabatarania mbeca nyingĩ cia kuohora anake acio nĩ aingĩ mũno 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 mũno. Nĩ tũkũrehe documentary ĩyo haha rĩmwe, mũmĩrorere mũigue tha. Ti mwanake ararũgama ũguo wa mĩaka 23 ndangĩhota kũrũgama, akaringĩka, na atearingĩka no akundirio, atĩ ndaiguire karetwo gathitima, agakundio gacang'aa kanini agokĩra. Nĩ ndaimono tondũ andũ nĩ atahe. Na mũnyitĩrĩre huduma-inĩ ĩno mũno mũno nginya kĩmbeca-inĩ. Nĩ ndĩrenda mbeca cianyu mũno mũno. Mahoya-inĩ nĩ ndĩrabatara mahoya manyu. Bwana asifiwe sana. Kũu nĩkuo tũgatinda Friday, na nĩgetha makindĩrie mararugĩrwo makarĩa makahũna, maigue kiugo kĩa Ngai, kaba marĩe. Nĩguo nderire DCC na mũndũ ũgwĩtwo chief, ngĩmera reke marĩ andũ aya. Angĩkorwo kũrĩa nĩ gũgũkũra mũndũ ũkombo-inĩ rĩ, matirĩe. Andũ aya Ngai makĩrĩ na indo cia kũruta wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũteithie, ariũ na ithe witũ. Rĩu acio nĩ akũnyitĩrĩrwo matikagwe. Tiga ũrĩa andũ mendaga atĩ kũgwa nĩgetha maringĩrwo ciama, acio nĩ akũnyitĩrĩra nginya na kamũtu na gakima na tũnyama, matikagwe, mehande maigue mũgambo wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na gatũra kau gakwa Maiko karĩ ho hingo maingĩ mũno. Ũtonga wakuo nĩ wohoi wa mĩhianano mũingĩ. Ndoiga mũingĩ, ndinoiga wothe. Nĩ itũra rĩonjagia, nĩ itũra rĩninaga. No ũyũ Ngai twĩtĩkĩtie, ndamwĩrire tũtikũruta wĩra ũrĩa andũ mararuta tũkenie andũ, tũkũruta wĩra ũrĩa Ngai arathana, tondũ ndĩrona kĩndũ kĩega ta gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Na tikũriganĩrwo tũriganagĩrwo nĩ gũtangatha makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arĩ tha. Ũguo rekei tũrĩrĩre aya mohetwo cioho cia ndaimono magatahwo nĩ njohi cia thĩ, nĩ ndawa cia kũrebia. Na igũrũ rĩrĩ nĩ rĩgũtũrũĩrĩra na rĩtũhotanĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
kuu nikuo tugatinda Friday kwa Michael Githunguri na nyambĩrĩirie na kuu Kanjai tuke kwa Michael njoke gwitũ mũciĩ na metereire mũno. Bwana asifiwe sana. Tondu wĩra no nginya tũrute. Githi ngari Ngai ndatũhete moving altar, githi macini Ngai ndatũhete, Ngai ndagĩkĩre mĩrĩ ĩno itũ hinya tũrutithie indo ici wĩra tondũ nĩ ciake. Ngai nĩ arĩ tha na tũhoere ũndũ ũcio mũno. Anake aitũ mohorwo njohi-inĩ, airĩtu aitũ mohorwo njohi-inĩ, athuri na atumia mohorwo njohi-inĩ, mohorwo bangi-inĩ, mohorwo rĩu-inĩ. Ngai atũhotanĩre na atũtongorie mbara-inĩ icio ciothe. Na nĩ ndamerire na ngĩra ona thirikari ndawa ici tũrarũa nacio rĩ, ithuĩ tũtiroiga mũtikendie tondũ nĩ inyuĩ mwendagia. Ithuĩ tũrenda kũhoera anake aitũ mahonoke. Ona mwakorwo mwĩ haha inyuothe thirikari nene rĩ, haijalishi nĩ mũingĩ mũngĩenda kũnina no mũnine, no tondũ nĩ biacara-inĩ mũrĩ, rutai na ithuĩ tũrute witũ wa gũthara mĩoyo. Inyuĩ mwethe mbeca na ithuĩ twethe ngoro ici. No naguo tonga wanyu ndawagĩra kĩene. Nĩguo ndamerire ũtonga ũcio mũrona maũndũ-inĩ macio ndawagĩra kĩene. Ndawagĩra kĩene na ndawagithia thayũ. Ndingĩhota kũgiria mwendi icio, no kĩrĩa mũrona kuma ndawa-inĩ icio ndakĩagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtigũtũra mũnyariraga rũciaro. Na nĩ arĩa matendaga kũhutio nĩ arĩa we matahutĩkaga. No Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũyũ nĩ mũiguatha. Niĩ nĩ ngathiĩ ngahunjia, ngaheana kĩaci ũhoro na makaigua. Haha ti harĩa ndĩmwĩraga wa kũigua igue, aya nĩ mathaithwo maigue. Ũrutĩre wa wĩra nĩ tofauti. Kwa ground mambo ni tofauti. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingire thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13. Kai mũndũ ũrĩa wakithagia nyũmba yake agĩka maũndũ matarĩ ma ũthingu arĩ na haroi. Ona tuo tũnyũmba twake agatwakithia na ũndũ wa maũndũ matarĩ ma kĩhoto. Owe ũrĩa wĩgunaga na wĩra ũrĩa arutĩirwo nĩ mũndũ ũngĩ atekũmũhe mũcara wake na akamũima kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũheo nĩ ũndũ wa wĩra ũcio wake. Bwana asifiwe sana. O ũcio ugaga atĩrĩ, ngwĩyakĩra nyũmba njarie ĩna tũnyũmba twĩna ũcangĩro, ningĩ agacoka agetuĩra ndirica na akahĩrĩga nyũmba ĩyo yake igũrũ na mbaũ cia mĩtarakwa na akamĩhaka rangi mũtune. Ũcio nĩ kĩo andũ aingĩ mendete rangi ũguo mũtune, ũcio nĩ maandĩko. Rĩu rĩ, anga ũgũthamaka nĩ ũndũ wa ũrĩa ũingĩhĩtie mĩako ya mĩtarakwa, ũgakĩria andũ arĩa angĩ. Githĩ thoguo ndatũire arĩaga na akanyua, ona agatuanĩra cira na kĩhoto, nayo hĩndĩ ĩyo yothe no atũire agacĩire. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩa ithe witũ, Ngai amũrathime. Atĩ mũndũ ũrĩa wakithagia nyũmba yake na ageka maũndũ matarĩ ma ũthingu arĩ na haroi, tiga gwakithia nyũmba yaku ũgereire shortcut. Tiga gwakithia nyũmba yaku na mahaki. Nĩkĩo ũrona nyũmba ici ikĩgwĩra andũ ũguo, tondũ nyũmba irakwo ikagwo ikamomoka.
tondu maraka hatari na uhoro wa uthingu. Thimiti ni fake, cuma ni fake, ndika ni gukire muthanga fake, mutukanirie ni fake, ugeka maundu matari mothingu ugiaka no gacoka ugecariria we mite ya mitarakwa. Bwana asifiwe sana. No gacoka ugakorwo arutia wira nduramahe mucara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No gacoka ũkoya rangi mũtune ũkahaka mbaũ icio wakĩte nacio, no ũkeyakĩra tũnyũmba tũngĩ tũingĩ, ũgeciria gwathana nĩ tondũ wa ũtonga ũcio, ũgeciria gũikarĩra andũ nĩ tondũ wa tũnyũmba tũu. Nĩ tũgwĩciria makĩria tondũ mathaa ndona ta mathiĩ mũno, ndinamenya kũrĩa mathiĩ, ndiĩ kũrĩa mwaroria mathaa andũ a Ngai, no mathaa nĩ mega, nĩ ma Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ tũgũka hau verse 13, Ngai atwĩtĩkĩrie rũciũ na Ngai atũhotanĩra. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra matũũra-inĩ macio Ngai arekereirie moko-inĩ maitũ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩria na kĩacio na airĩtu na atumia. No ũngĩkorwo wĩna ũteithio o wothe ũngĩhota gũtũnyitĩra naguo tũnyitĩrĩre. Namba citũ cia thimũ nĩ icio 0722 470 544, 0722 470 544, 0720 44 34 64, 0721 237 982. Na no ũhũthĩre paybill number na no ũhũthĩre account number. Paybill number nĩ 400-1981. Na ndũkanaire kĩndũ gĩothe ũraruta nĩ tondũ wa Mwathani. Ndũkanae kũhũthia igongona. Ũngĩrĩhũthĩria kĩgongona-inĩ onawe nĩ ũkũhũthio, rĩtingĩtĩkĩrĩka. Rĩinene rĩinyinyi Ngai agakũrathimĩra ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na tondũ nĩ twambagĩrĩria ũndũ ũkagĩa na kĩhĩtahĩtano kĩngĩingĩha mũno, Ngai atũgarũrĩre ũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ngai ũyũ atuĩka mũndeithia, hwaĩ-inĩ nĩ tũkuonana, na tondũ rũgendo rũrĩa rũrarĩ ho nĩ rwambĩte gũkinya, nĩ twambĩte gwĩkĩra gaturumo, tondũ tũtingiuga nĩ rũrĩku, nĩ twambĩte gwĩkĩra gaturumo. Ũguo nĩ tũgũkorwo tũcokereirie ũtungata witũ maũndũ-inĩ mothe, na ndĩretĩkia tũgũtwarana ũguo o nginya rĩrĩa Ngai witũ ekũreka tũgarũre mwaka ũyũ. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ irotwarana nawe, na hinya na ũtugi wa Ngai witũ iroikara hamwe nawe. We ũnyitagĩrĩra wĩra ũyũ na njĩra ya mũthemba o wothe, Ngai witũ akũhotanĩre na Ngai witũ agwĩke wega. Ndaria ũtugi wa Ngai, ndaria ũgitĩri wa Ngai, na ndagũtigithũkania na mĩtino na mĩkosi yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ tondũ wa tha cia Ngai irotũkinyĩrĩra, Ngai tũtigithũkanie na waganu, tũtigithũkanie na mbara ciothe, tũtigithũkanie na arĩa matũthugundagĩra ũru, tũtigithũkanie na ũru wothe wa Saitani, tũrũĩrĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagitĩrithia andũ aya na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndamatigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Wega no ũtugi wa Ngai witũ itwarane hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tũkoiga amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo rwa kuma tume kahora, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega.
mũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Theophilus TV, Murata wa Ngai.